Ngoro gĩtina mheshimiwa. Geithĩkai kĩroko kĩa ũmũthĩ maitũ wa kaunti ya Murang'a, na nĩngenete nĩ gũcoka mũciĩ wa John de Matthew tũkĩririkana kuma tũtiga mwaka ũmwe. Nĩ ngatho makĩria. Njogu no ndirikane mũndũ ũgwĩtwo Baba Wacikũ John de Matthew ũrĩa twamenyanire nake, na he kĩũria tũratũraga tũranagia na tuoranagia. Ĩ twacemanirie harĩa mbere, gũtirĩ ũririkanaga ũrĩa twacemanirie, na nĩ nĩ ndeto tũraikaraga tũkerana atĩ tũtirĩ twamenya ũrĩa twacemanirie, ũrĩa twakorire twakorire tũrĩ ũrata, tũgĩthiĩ ndaci kũrĩa mwena wa Mĩrũ, John he ngari ainaga atĩ nĩ ndakũhoire ũhe mũtoka, nĩguo ũyũ baba nĩ waheire no ndũrĩkagia rethi. Na niĩ he gakari ndarĩ nako, nako karĩ o gakũrũ, rĩu twacenjanagia gake karega kũrĩkia rethi, na Karuru nĩoĩ he gakari getagwo ex Japan, twathiaga nako ndaci kũndũ na kũndũ naguo twamenyanire na ithe wa Shikũ. Na mũthenya wa rũciũ nĩguo ngakorwo ngĩnina mwaka mũgima kuma rĩrĩa ndaingĩrire Kameme TV na rĩrĩa ndathire rĩera-inĩ rita rĩa mbere. Na tarĩki 18 nĩguo riboti ya gũtigwo nĩ John witũ yatũkinyĩire, na niĩ yanginyĩire ndĩ Naikuru njetereire gũthiĩ rĩera-inĩ tondũ ndathiaga rĩera-inĩ tarĩki 18, koguo ndararaga Naikuru, ndathiaga 19, koguo ndararaga Naikuru tarĩki 18 nĩgetha njarahũke 19, na nĩguo twamũkĩrire riboti ngĩhũrĩrwo thimũ agĩa accident o ũguo, ngĩhũrĩrwo kuma accident-inĩ o ngĩheo ũhoro wake. Ngĩhũrĩra Maina Baba, ngĩhũrĩra Karuru kũmamenyithia maguthũke ho, no mwanake ũcio wĩtagwo Mũgo kana mũthuri gĩtwĩra nĩ mamũtwara thibitarĩ, na ndeto icio nĩ tũgũkorwo tũkĩaria makĩria. Ndanjĩrĩria nĩgetha njuge one year later, ona rĩrĩa tuokire kũhurũkia John, nĩ ndarĩ MC, na ndigwĩciria ndeto ĩyo nĩ ndamĩkire. Kĩririkano nĩ kĩa John T. Matthew. Na ngwĩciria ũrĩa tũngĩririkana ithuothe nĩ ũrĩa mũndũ anyitire riboti atĩ John nĩ atũtiga. Niĩ ndarĩ nja wa bũrũri mũthenya ũcio, na koguo ndahũrĩrwo thimũ nĩ Njoki wa Mbũrũ, nake arĩ nja wa bũrũri. Tũgũthiĩ o na mbere na njuge hĩndĩ ĩyo ndĩ MC, ti ta ndarealizaga John nĩ athiĩte. Ndeto ĩno ĩracokire kũnyita thutha-inĩ. Ndaigua nyĩmbo ciake kana ndaigua andũ makĩaria, ndaigua makĩheana ũhoro ũcio, but ndeto ĩyo yũkĩte ĩtũnyitĩte nyitĩte nyitĩte nginya rĩu nĩ gwĩtĩkĩra ndĩretĩkĩra ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ngũririkana nĩ mũthenya wa iyo twaikarĩte handũ na wahome wa maingĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Elibo, ningĩ tũkĩririkana ndeto ĩyo na makĩnjĩra Njogu ĩtĩkĩra John nĩ athire na nĩ athire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩguo twĩtĩkĩrĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ ona wona tũkĩritũhĩrwo ngoro nĩ atĩ nĩ arĩ hakuhĩ na ithuĩ makĩria, nĩtwamwendete mũno mũno mũno, na tũtikuga maũndũ maingĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, nĩ atĩ nĩ kwĩragwo kĩririkano nĩ treasure kana nĩ ũtonga ũrĩa ũtakaiywo nĩ mũici ona ũrĩkũ. Nĩ tũgũtũra tũririkanĩte John na njĩra nene makĩria. Na ndiũĩ Shiro, nĩ ngũcoka rĩu kũrĩ we nawe one year later, thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũrathira mũthenya wa ũmũthĩ. John, ndeto ĩyo ũmĩikarĩtie atĩa na nĩ ĩkũingĩrĩte rĩu kahinda-inĩ gaka? Ngwĩciria mwaka ũyũ ũmwe hana tarĩ o mũthenya ũmwe, o mũthenya ũngĩ tũrarĩ haha tũkĩhurũkia John, na rĩu mwaka nĩ wathira, na ngwĩciria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya twĩ ta arata a John, macambĩki a John na andũ arĩa mendete mũno ona bamĩrĩ ya John, nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. John nĩ ahurũkire na agĩtũtiga, na nĩ wega rĩrĩa tũikaranĩtie andũ maikare na thayũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ ta Ngai. Tondũ John korwo nĩ kũrwara hihi arwarire kahinda kanene, nĩ tũngĩakoretwo twĩharĩrĩirie, no ũndũ ũyũ nĩ wagũthire andũ aingĩ mũno. Ndirikanaga rĩrĩa twathire kũruta mwĩrĩ wa John harĩa KU, andũ aingĩ ũrĩa meyumĩrĩtie na nyĩmbo na magĩũka ona gũkũ mũciĩ, na rĩrĩa tũkire kũhurukia John kwarĩ na andũ aingĩ mũno. Koguo message yakwa kũrĩ andũ arĩa matũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũkuhĩ mũno na gũtirĩ ũĩ rũciũ ta Ngai. Hatirĩ bata wa rũmena, hatirĩ bata wa andũ gũkuana na njĩra nditũ. Andũ kaba maiguanĩte, nĩ kaba andũ mendaine. Na John nĩ aragia ciugo cia bata mũno. Ndĩrarora kahinda-inĩ gaka Njogu wa Njoroge gũikarĩte politically, na hau niho njagaga John mũno, tondũ nĩ ũĩ nyĩmbo nĩ irainwo kahinda-inĩ gaka na rĩmwe ũkarigwo na meaning ya nyĩmbo icio. Na ndĩramenya John angĩrainire rwĩmbo rũmwe rũrĩrĩ rũcokanĩrĩre. Koguo nĩ ihinda iritũ, nĩ ihinda rĩa gwĩcokera, no twĩyũrie ta rũrĩrĩ. John anaina nyĩmbo imwe cianakorwo tarĩ ũrathi, na ngwĩciria nĩwe warĩ mũrathi kana mũnabii wahetwo kĩheo kĩu nĩ Ngai. John angĩinire rwĩmbo rũmwe nĩ anyitithanagia andũ, nĩ eraga rũrĩrĩ kaũndũ makaigua ona rwĩmbo rũmwe tu. Koguo na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩraririkanaga ciugo iria John eririe cia mũico cia rũrĩrĩ rũcokanĩrĩre na ũhoro wa andũ kũnyitana. Na kahinda-inĩ gaka ũngĩrora bũrũri ũrathiĩ, Njogu, to gũtirathiĩ wega mũno. Nĩ wega Agĩkũyũ mamenye tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene. Ũrĩa tũgwĩka, ndikwamba kwarĩria Mrs John kahinda-inĩ gaka. Tũkwamba gũcoka studio nĩgetha tũgĩcoka tũkorwo twĩ composed wega nĩgetha tũkĩaranĩrie, na nĩ tũgũkwaranĩria na bandi ya Mbogo-inĩ Stars na arata John. Ndĩrona nĩ makinyĩte, onao nĩ tũgũkorwo na kahinda ga kwaria nao nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa kũririkana John. Nĩ njũĩ no tũgũkorwo na emotions hanini, no nĩ mũthenya tũgũkũngũĩra ũtũũro wa John one year later. Nĩ tũmenyaga nĩ ithenya rĩtarĩ rĩaihũrio nĩ mũndũ, no Ngai witũ arĩ o mbere. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Kwa ũrĩa mũceke wagũikirie nja twĩcine kindacine na kweri wendo nĩ umaga.